Mwiroreri wa Kameme TV gakunyita ugeni utuko wa umuthi haria tukoragwo na tafarira wendete ya mathaga maitu haha nguririkanie tukoragwo tukimurika andu aria mekite maundu ti undu wao no ni undu wa kugacirithia miturire ya aria angi na bururi guthie na mbere na muthenya wa umuthi gutuhumbira ithaga ni Francis Muiruri wa Ng'ang'a ari mutongoria wa kiama kia Kenya National Union of Teachers hindi ria migomo ya arutani yakirireirie magiririra kihoto kio. Karibu sana. Asante sana, ni wega muno Nigikeno muno gukorwo tunyitanire nawe muthenya wa umuthi. Na hii mundu no ende kumenya Francis Ng'ang'a no. Well, otogo wago tabona Njoroge Francis Ng'ang'a wa Muiruri nie gwitu ndaciarirwo itura ritagwo Matara na nokuo ndathomeire thukuru witagwo Mariaini Primary School na ndarikia guthomera kuu Mariaini Primary School kuria Matara ngithie Mangu National High School na Grekia na ni undu wa maundu matiganite ndiahotire guthie na mbere muno ngigithie Teacher Training College koguo kihumo giakwa ni kuria Matara kuria gwitu. Andu aingi makuwi na hindi ino wari mutongoria wa kiama kia arimu gutetera mishahara gatagati ka mwaka wa 2002 na nginya 2008. Hihi ni atia ugaga nginyagia hau haha niho ngenagira muno hari miaka eno 6 mageshoga kumenya rira ndari Secretary General wa kiama wa mbere ndungikinya hau utambite guthomithia ndari mwarimu wa primary school na ngicoka ni undu wa kwihihinya ngithoma ngithie na mbere ngituika mwarimu wa secondary school na kuma hau thiete ni ndacokire ngiuka guku Nairobi. Riu niguo ndaingirire kiama-ini gia Kenya National Union of Teachers mwaka wa 1770 ta committee member wa branch ya Nairobi. Thutha wa miaka iri tu 1980 ngithurwo full secretary wa Nairobi branch. Riu ngigithie na mbere 1992 ngithurwo assistant secretary general wa kiama kiu. Mwaka urorete wa 1993 ngithurwo deputy secretary general wa kiama kiu uria wari deputy secretary general wetwo ni Mwathani. Ndakirutire wira ucio thutha wa muthuri muheshimiwa wetagwo Bruce Adea Adongo thutha wa ta miaka 7 ndi deputy wake. Riu rire nake Mwathani akimwetire March mwaka wa 2002 arimu wa Kenya othe kuma Mombatha nginya Githumo na kuria kungi magigithura itari mubinge June ya 2002 ngigituika mwandiki munene wa kiama. Hari hinde riu watongoragia arutani kirio ngiorota gaturu kohotani waku hari miaka 7 ngiuga niki wari wira muritu muno na ngwenda kuga ona andu amwe twarutaga wira nao na aria maritaire mbere itu na aria twaritaire nao ona ingi ni metitwo tondu no twarwarire even ona tariu turaria nawe ndikirwo muthuri murwaru to rimwe ni twakomaga githaka riria waigua migomo yo kuga tweta na tutietagia migomo ni undu wa kwenda gwitia migomo twetagia migomo twarega guthikiririo ni aria mari kuo tukirwirira kihoto kia mwarimu tondu kahinda ga tene nginyagia aria tukinyite mwarimu na kuu mbere ari mundu muhinyiririe muno na ni twendaga aigwo wega ta andu aria angi ni ukuririkana kihinda kiu mwarimu ona muthire wake no athire na kamaithikiri. Tugecobe tutigere hau ni tugucokereria kuma nini ni waku wahanaga te hihi no ukorwo urumi uyu waku wa urutire hihi maundu wagereire uri munini magwitikira magukumithia na gukuonithia hari na bata wa kurira andu aria angi hihi unini waku wahanaga atia? Gwenda we kwira bwana Njoroge ni ndereirwo kuu ndakwira Matara na twi hakuhi na mutitu uria umite gugathia Abadayas na riria ndari kamwana kanini hindi yo niguo bara ya emergency yari nene muno na ithue ona hindi yo twina maitu mutigaire wa Mbui wa Ng'ang'a na no wenda akoreire ndiakoreire baba twararaga githaka maita maingi riria andu a Munyakeru moka kuhura itoi andu aitu aria marwagira wiathi tondu tuikarite twi hakuhi na mutitu riu riria guokwo makihura na itoi ithue twararaga githaka riu nie ndakurire na uhoro wa mwihugo na uhoro wa bara. Riu rira ona ndagicokire gugiuka wira-ini wa rutani ugituika kwi bara ingirwo ri ndatonyire okuo nangi mwisho uhoro ngituika mutongoria wa bara cia rutani ndaugire kaba gutindikana na uhoro wa guteithiriria mundu uri ungi tondu ungiikara thi unyuage iria uriage nduma hena wira wa kurutwo wa gucaria kihoto kia andu aria angi gwiciria
kahinya kaumite naku. Reke tucoke haha mwarimu riu na nĩ mwagĩkire ũrĩa mwahotire hĩndĩ ĩrĩa mwatongoragia no ona nginyagia ũmũthĩ no tũrathiĩ tũkĩonaga ona mwaka mũthiru kwarĩ ona ũndũ ta ũcio wĩgiĩ arutani maretia kĩhoto kĩao no na rĩu no mathiaga magĩtagia. Hihi nĩkĩ gĩkĩ mwarimu etagia gĩkĩ itĩna rĩrĩ rĩothe o mwaka nĩ tũiguaga mwarimu nĩ arenda kĩndũ gĩake? Kuma hĩndĩ ya mũkoroni rĩ, mwarimu arĩ mũndũ mũhinyĩrĩrie mũno. Na kĩama kĩa NAT nĩ kĩrutĩte wĩra mũnene mũno tondũ mũtigaire Stephen Kioni ũrĩa warĩ wa Secretary General wa mbere nĩwe wathondekire ũhoro wa gũkorwo Teachers Service Commission a single employer wa arutani. Tũgĩũka Ambrose Adongo 1997 nĩguo twekire agreement nditũ mũno iria ciatũmire bara yakane mwaki ĩrĩa twathire na mbere nayo ona akua ngĩoya ngĩthiĩ na mbere nayo. To mwarimu kahinda kau kangĩ arĩ mũndũ mwatĩrĩrie mũno. Na rĩu niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ kuona o ũrĩa mwarimu arathiĩ agĩtetagĩra akĩrũaga noguo maũndũ make marathi makĩagĩraga. Hĩndĩ yakwa kĩrĩa ingĩririkana kĩnene mũno nĩ mbara ĩyo twarũire ya 202 na ningĩ gũthiĩ gwakwa kwa Bomas hĩndĩ ya constitutional making. To nani nĩ ndahotire na support ya andũ akwa gũtũma Teachers Service Commission ĩtuĩke a constitutional commission. Signing the new constitution. Atĩ gũtirĩ mũteti kana mũndũ ũngiuma na kũu amĩeherie arutani mage amwandĩki. Ta ũrĩa ũkuona rĩu andũ a medical kana andũ arĩa angĩ maikirio na kũrĩa county government. Mwarimu andĩkĩtwo nĩ central government. Na ũhoro ũcio nĩ waheire thĩna mũno kũrĩa Bomas. But I'm very happy today tondũ Teachers Service Commission is a constitutional commission na ĩgũikara ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩenyenyia mwandĩki wa mwarimu. Koguo kĩama na wĩra ũrĩa turutĩte na kũu mbere na ũrĩa ũrarutwo even today nĩ wĩra mũnene mũno wa gũteithia mwarimu. Animals with backbone and animals without backbone. Nĩ ũkuona mahinda maya tũraikara mũthenya wa ũmũthĩ ta mwarimu aigananĩte na aruti arĩa angĩ a thirikari kana aruti arĩa angĩ a wĩra wa mũingĩ? Mwarimu ndagĩrĩire nĩ kũigananio na mũndũ ũrĩa ũngĩ mwandĩki wa mohoro kana mũtabania wa maũndũ kana mũndagĩtarĩ kana mũndũ. Mwarimu nĩ agĩrĩirwo gũtũgĩrio mũno tondũ wĩra wake nĩ mũritũ na nĩwe kĩambĩro kĩa maũndũ mothe. Mwarimu nĩwe ũthomithĩtie Wewe Njoroge, mwarimu nĩwe ũthomithĩtie president, mwarimu nĩwe ũthomithĩtie engineer, mwarimu nĩwe ũthomithĩtie ndagĩtarĩ. Koguo mwarimu rĩ nĩ ekwenda gũikara akĩmũrĩkagwo tondũ oyaga kana gaku Njoroge wakagĩa na wakarera gathiĩ thukuru gatoĩ kĩ na nĩwe ũkamiragia nĩwe ũkagiragia maitho gagũkinyia rĩu we na wĩ mũheani ũhoro wa kameme. Koguo githĩ mũndũ ũcio tita mũndũ wa gwĩka ciama. Mwarimu nĩ ta mũndũ mũgo, mwarimu nĩ ta mũrathi. Hau gatene ithuĩ tũrĩ ciana tũgĩkũra rĩ, mwarimu nĩ ahetwo gĩtĩo mũno na mũndũ kiugorio ũkwenda gũtuĩka kĩ, mũndũ akĩambĩrĩria ndagĩtarĩ mũtwarithia wa ndege no nginya ũrĩ gwetaga gatatũ mwarimu arĩho. Akoragwo arĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mawĩra marĩa mendetwo mũno. No ũmũthĩ ũngĩrora andũ aingĩ matirenda wĩra. Hihi nĩkĩ kĩũru? Ngwenda gũkiuga atĩrĩ Njoroge, o ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere rĩ na population na ũingĩ wa andũ woka rĩ na professions igagĩkũra nyingĩ rĩ na mwarimu nĩ mũndũ very honest. Tondũ mwarimu no agĩtinirie kana gũtũ nĩgetha akĩendio nĩ mbeca extra kana mwarimu akĩendie kana ka baby class na ndangĩka ũguo tondũ nĩ mũndũ professional. Koguo rĩu mwarimu ambĩrĩria kũringithanio na andũ arĩa me mawabici manene ma thirikari ma engineer ma contractor. Rĩu mwarimu akambĩrĩria kuoneka economically one na thĩ mũno. Oneka nĩwe wathomithirie andũ acio na ndakinyĩte level yao rĩ andũ makambĩrĩria kũhana ta mekũmwagĩra gĩtĩo. No mbere ĩrĩa tondũ mwarimu nowe warĩ kuo hĩndĩ ya tũtanaheo wĩyathi na hĩndĩ ya colonial days, rĩu nĩkĩo mwarimu nĩ atũgĩrĩtio kĩhinda kĩu. No mwarimu still ena kĩhoto gĩa gũthiĩ na mbere na kũheo gĩtĩo. Nĩ gũkoretwo na rĩendekithia arimũ nĩguo marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ maheo kandarathi nĩguo ihinda rĩa mĩaka akorwo nĩ mĩaka 3 kana nĩ kandarathi ĩrĩa gũkorwo ĩkiuga tũgaikara thĩ tũkarora mwarimu Njoroge nĩ akinyanĩirie ikĩro iria ciagathĩkĩtwo. Hihi athomithĩtie atĩa? No kĩama kĩa arutani nĩ gĩkoretwo gĩkĩrega mũno gwĩtĩkĩrania na ũhoro wa kandarathi. Hihi uge waku nĩ ũrĩkũ? Na nĩkĩ kĩngĩgiria mwarimu etĩkĩre gũthimwo ta arĩa angĩ marĩ hihi tuge private sector?
Rĩu maũndũ macio tondũ nĩ wakĩmenya nĩ ndakiumire kĩama-inĩ rĩ, rĩu ndirĩ mũtongoria wa kĩama. Maũndũ macio mekuo nĩ mekũrorwo nĩ arĩa me watho. No woni waku nĩ ũrĩkũ? Rĩrĩa ndarĩ kuo rĩ, tondũ tũtietagwo twĩrwo nĩ atĩa kũrenda gwĩkwo rĩ, nĩ ndaregire. Na nĩ ũkũĩ niĩ ndarega hĩndĩ ĩyo nĩ ndarega. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ahutirie mwarimũ. Ndarega nĩ ndarega. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndaregire. No angĩgĩkorwo kwĩna mũbango wa andũ gwĩtwo merwo ũrĩa kũrenda gwĩkwo maigue he kĩhoto rĩ, tondũ hĩndĩ itũ tũtietagwo na matiatwĩrĩte ũrĩa marenda. Koguo tũterĩtwo rĩ, niĩ ndingĩetĩkanĩrire na ũhoro. No angĩgĩkorwo nĩ gũgũthiĩ andũ mambĩrĩrie kwaria na kũiguithanĩrio na andũ mamenye ũrĩa kũrendwo rĩ, ucio nĩ ũndũ ũngĩ na arĩa me wabici nĩ mekũrora maũndũ macio. No hĩndĩ itũ matiatwĩtire. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ ũngĩrora ũrĩa thukuru irakorwo igĩka igeranio rĩ, thukuru cia andũ kĩũmbe nĩ ireka wega mũno gũkĩra iria cirĩ cia mũingĩ. Gũkerĩkana hihi arimũ arĩa mandĩkĩtwo rungu rwa TSC thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩ magondereire wĩra-inĩ wao, nĩkĩo marahotwo nĩ ciana iria kana ciana cia mũingĩ irahotwo nĩ iria irĩ thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ wabici rĩ, nĩ ndaugaga kwandĩkwo arutani a kũigana nĩgetha ciana cia mathukuru ma mũingĩ ihote gũthomithĩka, ratio ĩkorwo ĩ njega. Na ndatigĩrĩire ngiuga kwandĩkwo arutani ta 80,000. Thirikari ĩkegucia. Thukuru cia andũ kĩũmbe rĩ, kĩrathi ũgũthiĩ ũgakora kĩna ciana 25 kana ciana 30 kana ciana 15. Mwarimũ nĩ ekũhota gũthomithia. Rĩu thukuru cia public rĩ, no mũhaka iheo facilities, ciandĩkĩrwo arutani a kũigana, na andũ a Ministry ya Education nacio employer rĩ, onao makauma mawabici magathiĩ gũcira na arimũ na kũrora ũrĩa mareka na makaiguithĩrĩria makinya marĩa mangĩkinywo nĩgetha gĩthomo gĩkĩke. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhũra mwarimũ tu tũtekũrora marutaga wĩra nau. Mwarimũ ndarutaga wĩra wika. No nĩwe wĩ kĩrathi na mwana wiki. No nĩwe wĩ kĩrathi na ena ciana 80 kĩrathi kĩmwe kana 60 kĩrathi kĩmwe. Mwarimũ ũmwe angĩka atĩa na ciana 50 kana 60 kana 40 kĩrathi kĩmwe. Gwĩ kũndũ kũngĩ ta Turkana ciana ithomagĩra rungu rwa mĩtĩ. Ona mwarimũ ndangĩona bodi ya kwandĩkĩra. Ũngĩ expect mwarimũ ũcio athomithie wega atuĩke nĩ ekũringithanio na mwarimũ wa thukuru ya kĩũmbe ũrathomithia kĩrathi gĩa ciana 15 aringithanio atĩa. Rĩu arimũ rĩngĩ nĩ mahũragwo mbara ĩtarĩ yao. Rĩrĩa ndarĩ kuo ndatigĩrĩire maũndũ mahana ũguo. Mangĩgĩcenjia tutanamba gũikĩria hihi kũringana nawe ũrũgamĩrĩri wa gĩthomo nginyagia harĩa tũrĩ, nĩ ũkuona ta ũrũgamĩrĩri gĩthomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Bũrũri-inĩ gũkũ ũrakora Njoroge na maũndũ marĩa marĩ kuo tũtanaheo wĩyathi timo mekuo rĩu. Maũndũ marĩa marĩ kuo mĩaka 10 ona maũndũ-inĩ ma thukuru na ma gĩthomo timo mekuo, tondũ andũ no kũingĩha maraingĩha na andũ no gũka maroka angĩ, katiba nĩ ĩracenjirie. Rĩu koguo mũrutĩre wa wĩra no mũhaka ũthiĩ ũgĩcenjagia. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa gĩthomo ya sector ya gĩthomo marute wĩra me hamwe. Andũ a ministry, andũ a Teachers Service Commission, andũ a ciama rĩu njiguaga nĩ kwagĩire ciama nyingĩ, no hĩndĩ itũ twakĩrwo na kĩama kĩmwe kĩrĩa gĩatetagĩra arutani. Angĩkorwo maiguithanĩirie gũthiĩ ũguo kũhana rĩ, magaikara thĩ makareview makaruta wĩra andũ me hamwe, tondũ maũndũ matingĩhota kũringithanio na ũrĩa marĩ mĩaka 10 kana mĩaka 50. No mũhaka twĩtĩkĩre kĩhinda gĩkĩ nĩ kĩhinda kĩanyu kĩa andũ a digital. Hĩndĩ itũ gũtiakĩrĩ digital. Maũndũ mekwo digital. Maũndũ mekwo digital. Reke twambe tũnyitĩre hau nĩ tũgũcokereria hau ha ciama cia arutani iria cikĩrĩ nĩ igĩrĩ nene iria ciũĩkaine nginyanagia rĩu. Na mwĩroreri wa Kameme TV tũkwamba o gũthũmũrwo hanini tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ na ithaga ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Francis Ng'ang'a ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT.
Mwiroreri ngakunyita ugeni kirekaria keri ria tafarira ya mathaga maitu na ngikona hindi uranyitanira na ithwe muthenya wa umuthi tuhumbeirwo ithaga ni Francis Ng'ang'a uria wari mwandiki munene wa kiama kia arutani guku bururi-ini gatagati wa mwaka wa 2002 na 2008 na tugicokereria ni wakorwo wagweta uhoro wa kiama kiria we watongoragia kiari kia Kenya Union of Teachers KNUT no ni kwageire kiama kingi njatukano eno hihi kuringana na woni waku ni ukuona ta yagacirithirie hihi gukihota kurumbuia mwarimu wa primary arorwo ni Nati wega mwarimu wa secondary arorwo ni Kupeti wega kuringana na history ya kiama gia Kenya National Union of Teachers kiria ndatongoragia ri yathondekirwo 1957 tondu arutani Kenya hindi iyo ya muthungu maandikitwo ni makanitha makandikwo ni Board of Governors na arutani ni maikarire the makiuria nigethe tukahota gucira maundu maitu ri kai tutangibanga tugie na kiama kimwe kiriroraga mathina maitu niguo na Kenya National Union of Teachers yathondekirwo 1957 na kuma guthio na mbere nginya Kionia gikua niwe wagithondekire Aburusa Dongo agiuka githina kio na mbere ngiuka ngigitindika giakoragwo gikiama kimwe ya kurumbuania na masilahi marutani othe bururi-ini a ikiro ciothe kana ni primary secondary kana ni colleges uguo niguo kwari mubango no riu ni thiini wa thi ona thirikari-ini mwandikani kana thirikari ciothe thi yothe mwandikani ndakenagio ni kiama kina hinya muno kana ni gikundi kina hinya muno ni akenaga ikundi ingithie ciamukane ahote kudira na gikundi giki gakundi gaka nigethe hinya ucio gekorwo waheyu kanini hau niho nguona hathiriire uguo ugiuka cia maingi reke riu turore githomo kio kienyewe ona ugitetagira mwarimu kwa ihinda ria miaka igana ona na minister wa githomo Fred Matiang'i ni akorirwo akirekereria maumirira ma kigeranio mwaka muhituku ma primary na ma secondary kurakorwo gukioneka ta miaka igana ona na hau kabere wici wa kigeranio nakoretwo wikireirwo muno arimu makigeria kwiyethera ngumo na kuma hindi ria mitaratara iragathikirwo ya kurumia maumirira na mikire ya igeranio ku bururi-ini turona maundu ta macenjia na kuratuika gutire mundu ona umwe wakorwo agikanjirwo kigeranio hihi mwarimu nake ogomeire hariu tukiumbũrania tukiruta muigwa turute na mahira gwenda kuga uici wa igerio kana kugura igerio kana kugura ciana iria njuge igathi mathukuru mamwe nigethe ciambatirie riri wa thukuru na maundu macio ni tuwe mari kuo ona tene ndirauga ni tuwe ta andu a Kenya tondu gitumi kinene kiria giatumaga maundu macio mekeke ni uhoro ucio wa bururi kwambatiria ngoga ya igerio ati bururi wothe ni uguikara thi uine ni undu wa kana karia number 1 Kenya yothe kaumite thukuru na ciana angikorwo irari 500,000 kana 10,000 kana kau kahituka tu no kuge kugwetwo ni andu ciana ici ingi ciothe na ihitukite andu makariganirwo guciana riu uhoro ucio wa muhatikano ati nigethe kana ga thukuru ino gakagwetwo ri nigethe thukuru ya batire na arimu a thukuru yo mabatire na principal abatire kana headmaster na aciari mahe arutani a thukuru yo gitio ri muhatikano ucio ni urathiete handu ni mwene hakwa maoni ukathukia mipango ya mathukuru tondu ni tuwe tore riu kurerwo o mwana ni ari kiheo giake kwi mwana uwi gucora kwi mwana ungitengera kwi mwana uwi kuina no ciana icio mahinda macio kurari uhoro ucio wa igerio itiraciragirio ni mundu andu maraikagio maitho onu urari namba 1 namba 2 namba 3 Kenya yothe unjire ciana 10,000 ciothe ciahota gutuika namba 1 namba 2 namba 3 koguo ni turari na kihinda kiritu muno gia kuhehenja ciana na kurega kurora mwana na talent ire nayo kurari mahinda maritu na ni njui ona ciana imwe ikanywa dawa igakua ciarega kuhituka tondu kwao aciari matire makenera arimu matire makenera aratao matire ona tare andu koguo ni my view no ria ndurite nyitite ona kuma kiambiriria ndaugaga ni gwikwo mubango wa guthondeka system ya kigerio nigethe mwana akarorwo na hinya wake no hoti wake uria athiite tondu ciana ciothe imeciria mamwe koguo agikorwo ni mwana we thukuru na ni mwana ungihota gucora wega muno
nĩ ateithio agerere raini ĩyo, ko nĩ mwana ũngĩina nĩ ateithio agerere raini ĩyo, ko nĩ mwana wa mathako athome gĩthomo no ahote kumwo thutha na ũrĩa angĩhota, nĩgetha mwana akeiguaga nĩ mũtĩe nena opportunity ya gũkona mũkũrĩre wake wĩ mwega. Koguo ũhoro ũcio wa gwĩkĩrĩra ngumei atĩ o kĩgerio kĩrĩa kĩa no namba wanu andũ othe makaina Mombatha, Gĩthumo, Central na kũrĩa kũngĩ, na no kana kamwe tũratũhĩra tũkariganĩrwo nĩ ciana iria ingĩ makiri na makiri, gũtirarĩ kĩhoto gĩa gũthiĩ na mbere, na nĩ ĩrathũkĩtie ciana nyingĩ mũno. No ndũkuona hihi ta gũkorwo kana gũkĩrĩkana rĩu gũtigũcoka gũkorwo na horo ũcio wa kũbanga namba 1 namba 2 3, hihi ndũgũkorwo ũkĩnyihia ũcindani, tondũ mwarimũ rĩu ũrĩa wĩ Gĩthumo ndegwĩkĩrĩra acindane na ũrĩa wĩ Kiambu kana na ũrĩa wĩ Taita? Macindano marĩtũraga mekuo tondũ nĩ ũhoro wa gũthondeka andũ mangĩaria arĩa mararuta wĩra ũcio wa gĩthomo maiguithanie na magĩe na mĩpangilio ĩrĩa ĩrĩkagwo, bũrũri ũiguithanĩrie ikinya-inĩ rĩu, indo nĩ igwĩkĩrwo ho itũme gĩthomo gĩthondekwo na mũtaratibu mwega ũtarĩ wa kũrũmĩrĩra gũikia ndurumeni tu o karĩa kamwe tu na ngiri na makiri ikaiginwo, na no mũhaka gũthiĩ na mbere na kũgĩa no cindani na njĩra ĩrĩa ĩgũthondekwo. Koguo andũ arĩa mararuta wĩra sekta ya gĩthomo rĩ, no mũhaka maikare thĩ maiguithanĩrie na gwĩkĩrwo mĩpangilio, na yaiguithanĩrio nĩ gũkũgĩa na njĩra ya ũrĩa ciana irĩrũmbũyanagia nacio, mwana kaumwo thutha karorwo ũhoti wake ũrorete kũ, ndakarumwo na ndakanyarirwo na ndakae kũmenwo kana ateo agatindĩkanwo nake. Ihoya rĩu rĩaku rĩahota gũkorwo rĩgĩkinyanĩra, kuona thirikari nĩ ĩrambĩrĩirie kũgeria mũtaratara mwerũ wa mathomo mathukuru-inĩ 470 guothe bũrũri-inĩ, o kaunti na mathukuru 10, harĩa mũtaratara wa 844 ũrenda kweherio na harehwo mũtaratara ũngĩ mwerũ. Hihi nĩ ũkuona ta mũtaratara ũyũ mwerũ ũrĩa naguo nĩ ũgũthingata mũno maũndũ megiĩ iheo cia ciana na mĩkĩre ya maũndũ ta mathako makĩria ya gwĩkĩrĩra kĩgeranio, nĩ ũkuona rĩu ta ihoya rĩu warĩ narĩo hĩndĩ ĩyo rĩgũkinyanĩra na gĩthomo kĩgacĩre ona makĩria? Nguga andũ arĩa mararũmbũyania na gĩthomo, players ya gĩthomo, aciari, andũ a union, ministry na arĩa angĩ othe na thirikari mangĩkinyithia ngoga ũtaratibu mwega he kĩhoto gĩa gũkoragwo tũkĩmenya mwana ena hinya ũrĩkũ, na mwana ũyũ angĩteithio akũrio gĩthomo-inĩ rĩ akaumĩrĩra kũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩteithia kana gũkorwo mũndũ. No kĩhinda kĩu kĩrarĩ ho gĩa kĩgerio rĩ nĩ tũrahehenjire ciana nyingĩ mũno, na nĩkĩo maraiyagĩrwo igerio ona mathi university magathiĩ makaremwo nĩ gĩthomo tondũ mahĩtũkirio na ti andũ ĩmbũ, magathiĩ ũkaigua ona nginya at the university level kwĩna ngero nyingĩ mũno ciana iregera tondũ nĩ ikuire ngoro na itihota gũthoma tondũ itiarĩ na mũthingi ũcio. Koguo ihoya rĩakwa nĩ arĩa mekuo rĩu kũrĩa kwa ministry, kwa thirikari, kwa unions, tondũ nĩo makĩrĩ kuo rĩu kĩhinda gĩkĩ. Ithuĩ twĩ mĩgũnda-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, rĩu ithuĩ tũrĩ arĩmi tũtangĩtwo tũrio advice rĩ tũtikĩrĩ handũ tũrathi mĩcemanio ta ĩyo. Rĩu no tũririe acio marore na ũkini na ũmũndũ na makorwo makĩmenya tũroretie ciana citũ, future ya bũrũri ũyũ ĩgakorwo ĩkũ, tondũ tũngĩenda mwana akahũthĩra talent kana kĩheo kĩrĩa nakĩo. That is my conviction, na noguo ndetĩkĩtie kuma na tene, na no ngene mũno ingĩona atĩ mwana ũyũ na ndanamenderwo kana ateo tondũ ndanatuĩka namba 1 kĩgerio-inĩ. Nĩ kahinda kuma hĩndĩ ĩrĩa warĩkirie wĩra waku mwaka wa 2008, wĩkaga atĩa rĩu? Mũthenya waku wakĩa wambagĩrĩria hana ũthiragĩra, kana hihi nĩ gũteretanga na athuri gũthiũrũrũka? Well, Njoroge mũthuri ũkwenda gũikaranga matukũ taingĩ ena hinya rĩ ndangĩũka aigĩrĩre mũrĩngĩti ati atũre toro. Koguo na nginya rĩrĩa ndaumire wabici ya kĩama nĩ ndũragia mĩbango yakwa ya gũkĩra tene, nyumaga mũciĩ thinacara na nuthu ngakorwo ndenja. Rĩu ngacoka ngathiĩ, rĩu ũrĩa njĩkaga niĩ ndĩ mũrĩmi kũrĩa gwitũ Mataro ũrĩa ngwĩrire Gatũndũ North, na ndĩ mũrĩmi wa cai, na nĩ thiũrũrũkaga na ngera athuri arĩa angĩ tũrĩmanaga mathondeke cai wega mũno makĩria. Na rĩu kwĩna mũbango ingĩenda kũria andũ a gwitũ na Gatũndũ yothe meke mahande mũtĩ ũretwo avocado tree, tondũ nĩ ũrĩteithagia makorobia, nĩgetha athuri ta ithuĩ ona tũrĩ akũrũ na tũgĩkũraga rĩ tũgakĩonaga kĩndũ gĩa kũrĩa, nĩgetha tũtigagĩkũre tũthirĩrĩkĩre.
wa kerĩ nĩ ngoragwo ngĩteithĩrĩria ciana iria itaiguaga Kenya yothe. Nĩ niĩ national chairman wa Kenya Society for Deaf Children. Koguo nĩ thiaga nginya Lamu, ngathiĩ Kilifi, ngathiĩ Busia na kũrĩa kũngĩ mathukuru ma ciana iria itaiguaga. Na no nyende kuoya kahinda gaka njuge ũkwenda ũhoro wa mathomo no mwaka ũtũre naguo. Rĩu nĩ mbũyanagia na ciana icio itaiguaga na twĩna mathukuru maingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, na no njũrie aciari othe tondũ nĩ njũĩ kũrĩ aciari angĩ magĩaga ciana ina mawathe magaciga mũciĩ tondũ matikwenda kuonwo mena ciana icio. Mũciari ũngĩkorwo na kana gataiguaga no oke gwitũ wabici kũrĩa Bible House, Kenya Society for Deaf Children, na nĩ tũkũmũteithĩria mwana ũcio. Angĩkorwo ndarĩ na ũhoti, society nĩ caragia funding tũgateithia mwana ũcio kũrĩhĩra thukuru na kũheana hearing aids. Nĩ ngoragwo ndĩ member wa National Anti-Corruption Campaign Steering Committee. Kĩama kĩrĩa gĩthiũrũrũkaga gĩkĩũragia andũ a Kenya matige thutio makoragwo nayo nene ya indo ciene, matige ũici wa indo ciene kana kũrĩa ufisadi. Rĩrĩa ndona kahinda nĩ tũthiaga tũgakiũra andũ matigane na indo ciene na tũkoria andũ arĩa ona me thirikari-inĩ kana arĩa mahetwo opportunity matige ufisadi, corruption, tondũ nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩthũkia bũrũri. Ndawa ya ungumania nĩ ĩrĩkũ? Ndawa ya ungumania rĩ nĩ andũ kũiganĩra na harĩa mũndũ wandĩkwo wĩra ũgakorwo ũgĩthiĩ na kĩrĩa wĩrĩirwo, na ningĩ kwaga ũkoroku, tondũ ũkoroku naguo nĩ kĩndũ gĩgĩtũmaga. Ndũkuona tũngĩkĩra mawatho ta mabũrũri ma Kĩarabu atĩ wanyitwo ũrĩte kĩndũ kĩene wamenyeka nĩma nĩ ũrĩte ũkoerwo makinya marĩa moyagwo mwena ũcio ta andũ mangĩigua guoya? Nĩ tũkwenda na andũ macenjie meciria mao, character yao na macenjie attitude yao, tondũ ona tũtane ona mawatho mangĩkĩrwo mahana atĩa andũ mangĩaga gũcenjia muonere wao wa maũndũ megũgĩtũra moragagwo kana mahũragwo. No kwĩna thoni ũkĩona ufisadi na corruption yambagĩrĩrio kuona ta rĩu nĩ ũndũ wa mũrerere wa ciana citũ. Nĩ ũgũthiĩ mbathi-inĩ ũkĩingĩra mbathi ũkona mũtumia mũritũ mũno ona kana ka mĩaka 15 gatingĩmũhe gĩtĩ. Hĩndĩ itũ twaheaga atumia ta acio gĩtĩ, twaheaga athuri gĩtĩ. Rĩu ũmũthĩ ona mũthuri wa mĩaka 80 ndangĩheo gĩtĩ nĩ mwana wa secondary. Koguo nĩ tũkwenda tũcenjie attitude itũ na ũhoro ũcio no ũhote gũthira, tondũ corruption it's a question of attitude. Ciugo ciaku cia mũico igũkorwo irĩ? Ciugo ciakwa rĩ cia mũico nĩ kũgeithia arutani othe a Kenya arĩa mahete opportunity ya kũmatũmĩkĩra na makĩngũria ngĩkinya harĩa ndakinyĩte, na gũcokeria andũ a gwitũ Matara ngatho tondũ tũkoragwo twĩ ndũgũ mũno na andũ a Kiambu na bũrũri witũ wa Mount Kenya na bũrũri andũ othe a Kenya arĩa ndatũraga ndutaga wĩra nao. Na njokie ngatho cia mwanya kwĩ mũtumia wakwa Rose Wambui na ciana ciakwa na nyũmba itũ ya mbarĩ ya Mbui nĩ ũndũ wa kũhe support, tondũ ndingĩakinyire hau itahetwo support na family yakwa. Na andũ a Kenya nĩ gũkĩhe support kĩhinda kĩu ndakĩrĩ wĩra-inĩ, na ona ũmũthĩ no maheaga support. Na andũ arĩa angĩ tũkĩrutaga mawĩra hamwe ta acio tũtũmĩkagĩra ciana icio itaiguaga na arĩa angĩ tũrutaga mawĩra, no ndũmacokerie ngatho na no njũrie andũ a Kenya tũthiĩ na mbere na gũcayanĩra, tũtige kwĩrĩra na ũkoroku ũnyihanyihwo kũrĩ andũ arĩa mahetwo mawĩra ma mũingĩ, tondũ no ũtangĩiya no ũkũhota kĩrĩa gĩaku no ũgakĩona. Ngatho cia mwanya mũno Francis Ng'ang'a nĩ ũndũ wa mahinda maku. Na njũrie andũ magĩthurane gĩthurano kĩa thayũ gĩtarĩ kĩa bunjo, na ateti mamenyerere mũno ũhoro wa matamuci mao ma kũrehe ũkabira kana ũndũ ũngĩrehe ũikania wa ngundi. Ũguo tũtingĩenda. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku na mwĩroreri wa Kameme TV. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wakĩiguĩra ona tũgĩthiĩ gwĩka gĩthurano tigĩrĩra nĩ wathingata thayũ na wateti o kũringana na mwarimũ mũkũrũ wa hau kabere nĩ atĩ mĩario ĩngĩrehe ngũĩ andũ metheme nayo. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, nginya mũthenya ũngĩ hau nĩho tũgũtirihĩra mathaga maitũ. Raria thayũ. Thank you Njoroge, nĩ wega mũno. Thank you mũno.